Muthia aini guku bururi-ini ni makwambiriria gukenerera thithino yao thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gwikira kirore watho wa copyright wa mwaka wa 2021. Kinya riri nirikenereirwo ni aini kuona makoretwo magikaira thirikari kugathika watho wa guteithiriria aini kugunika na mbeca iria mathukumaga kumana na wini wao. Ndi mukenu muno nyambe nyine nireke nyine tondu ndi mukenu njuge rwimbo nyinaga atiriri ni kuri Ngai matuine ni kuri Ngai utaconoraga ari othe mamwiokaga. Wandirite arata akwa ko ndirira ndakundaga kanyamu ningiakundaga kirathi ka waini ndi go celebrate no ndiranyuire kibuyu rita ngima tondu kia cai. Shiro wa GP uria ukoretwo wini-ini kwa ihinda ria miaka 13 augite kwa ihinda iraya wini ukoretwo utakumaguna. KRG akiuga aini aingĩ guku bururi-ini matuikite ahoi kuona wini ndukoretwo na umithio wothe. Yani nyendereigua kurira juna ni njui uria tuthinikite na ni njui uria tuonete ruo ni ndi mukenu matuhinyagiriria matingirahutikire no Ngai witu akigerera he president akimugarura ngoro. Riu kambuni nyingi makoragwo no kora muingi ku thiini tondu gutire musani okoragwo akimenya ati mbeca ici cikoragwo cicigana atia kana ciumaga ha kana cithia gutire transparency hau. Ben Githae umwe wa aini aria manyitite itemi hari kwandika mendekithia ma mogaruruku maria mangienda matabanio augite riu ihinda ria kugetha ni ikinyu kuri aini kuona turia nime nitwo tukoretwo tukigunika na wini wao na tukiwa approach undu riu ukuingira thiini wa watho na waingira thiini wa watho riu niho turagithire turathie bunge na undu ucio riu uraingira thiini wa watho ati riu ni 52% na ni thiini wa watho koguo gutire mundu ungiukira rucini auge riu ningi ni eheri undu ucio. Saruni akiriha license kana wa matatu akiriha license ya music mbeca icio gutigirira ni ciakinyira muini uria we mwene. Hau kabere aini maramukagira gicunje gia 16 nginyagia 25 hari igana ya kigina kiria rwimbo ruguthondeka gicunje giki gikiongererwo nginyagia 52 hari igana. Murugamiriri munene wa bodi ya kuramata ihoto cia aini Ezekiel Mutua ni atugiritie ikinya ria kugathikwo kwa watho uyu akiuga riu wini ni ugucoka gukuo ta wira uria ungi ni kiria muini arionaga. Sasa huu mpangilio mpya umelenga kumnufaisha mwenye akimiliki ile copyright ambaye ni muimbaji. Mutua ni erire aini guthinga mathenya mothe maria kigina kiao kiuragira akiuga ihinda ni kinyu muini wa Kenya aheo gitio na aheo kiria gigiake. Ngia naimba wimbo kama Martin Luther King, I have a dream. Yani niko na ndoto. Mimi naona waimbaji wa Kenya wakiwa matajiri. Aini ni moretie bodi ino gutigirira watho uyu ni warutithio wira niguo magunike na wini wao. Ngiribotera Kameme TV Ruturokani Wanjiru wa Foro. Kwerago mwana wikio ndagaga muthambia riu kio kia aini ni kionekanite na kuhitukio kwa watho uyu ni gukurirukia mwihoko kuri aini aingi. Ngiribotera Kameme TV de kaunti ya Nairobi Ruturokani Wanjiru wa Foro.